Thengi muno murorwa QTV na tabarira ya ikuyo gwatheruka nyingetwo Mwangi wa Munuku ndagiuka tuthina mbere gutheruka na gioka mwiri John Mo ne akorwo gitwarithia na mbere na njira njega makoragia kana makunga cia kiuteti na ni ndagiuka nani tume uteti-ini tuthonde tuthie haria unit area ithondekaga bururi niguo uteti naguo ugikorwo ugiuka na ni ndenda turere maundu ma mici na tugukorwo tugithie na mbere twambiririe last week na athurire a bata mwene Pastor Paul Kagunya na kesho Samuel Kamau aka kana aka Arias Dr. Rabba na nimagĩokire ono umuthi tukorwo tukiaria cia mĩciĩ tukorwo tukirora kana tugitigirira mĩciĩ itu ndina kundu kiharagana na yagithie na mbere na ukorwo ikirugamite na wiki ono akĩigwo kwina maundu maingi muno ma andu aria mekĩhiko-ini muno makiria airitu gukorwo makiruta muoyo makorwo magitiga ciana na thuri ao no tukorwo tukirora icio tukorwo tukimenya kana tukorwo tukiyuria niki kirathie na mbere mĩciĩ-ini itu ni hatuhititie kana haturire rũĩ na tondu thuri ni magiokire ri yake hanya we niwe Dr. Rab mwenye yake ugitima huje ndagiokire Pastor Paul thank you uri katambiririo yaku na ni anjiri atiriri wiki kwira na gatia wiki kwira njega ndakenire muno na andu mageragia kuhura thimu na ndakena muno kuigua message itu ni maramigua marakwira atia kuri anja majira kuma gigitwo ni maundu mayai na ndakemera no tukwaraniria na mbere kuhura thimu no tukumateithia geithia muno ria hari ndakugeithia muno hari twetitagwo Samuel Kamau kana Dr. Love nimite gitengera ninyandikaga mabuku nyandikite mabuku meri Keys to Your Happiness and 5 Secrets on How to Easily Attract Perfect Soulmate and a motivational speaker. Thengi muno Dr. Love nake muthuri ungi ni muhunjia tuheaga cia guthie kuria iguru agacoka karirikana tuthite kuria iguru ri turabatara ikara wega umuthi tiguo Pastor Paul riu ni wiki kwira na gatia arari njega muno ari akirathimo Ogo the thiete na njerete nyenete wega wa Ngai akona mwathani ri mwokiko ni wiki koretwo ina cama muno na njega ni waruthirie ni rari kuria icagi kuria gatundu kuune kuratire munya wa ira atumia me hau me kunjira ria Jumatatu akigire mwana akimemerekia horo mwega akiga mwana kio cira mutongoria ni akire mundu kana mwana wa gatundu ndagithia athikiriria eroria go TV tocoka reke twakwireire tondu ni tuhigaga ciraniro tuhana ta Ngai uri higaga ciraniro na ni tuoka nigetha thina mbere no horo ucio na ndamagithia muno mami itu ri kuria gatundu njui ni rajindorera ya kurathime twatinda na mugwete ri tondu wega aya matucikithio igwa ni Ngai yake ri niguo njiguaga ni ndamagithia muno tamwatirisia wa Mbui na aria mamwe muno kuma mwenyira wa Mugo na murugu haha ringi tutina ku muthenya wa Friday na tutindire ku tukiaria horo wa ruracio ro mwariku na ni twagitinde tukigwa wega amwe thinyi wothe mutumia wakwa Jane ari gori akirigiti na kanitha wothe wa Christ Covenant of Celebrate Banana na munarafi wakwa witagwo Apostle Henikatia ndamweithia muna karibuni thini wa Deretino ni magithika muno na ngaithie nyina wa Mugo ni gutuciarira mwanake uguteithia ruriri na tithia bururi niguo riu ri ikatambire riu hau ona we hau tutiga kumarebe last week tuikorwo tukihutia maundu maigana ona tukithondeka tukigoria mundu agwetha mundu na uria woka kihiko-ini no he point yagenirie muno watwirire andu mabati gukorwo me above offenses me family-ini turirikanie uria twakinyirie handu hau tuigire hindi ciothe kihiko nigetha gituike successful na gituike kihiko kina thayu ni wega hindi ciothe gukoragwo andu me machua nginya level ya gukoragwo me iguru ria mahitia tondu hira nyingi tukoragwo twirungu rwa mahitia moneka to matiaga tuigire matiaga na mathano mekerage matiaga kumurania na hindi ria twirungu rwa mahitia ni matodominataga na matodictated na hindi niguo koraga mundu kaundu akitwo mwaka uria mahikanirie ni agacokera muno hindi mena mwana wa gatatu tondu ndaikarire ihitia riu ni iguru riake koguo ni ramuherereka muririkania no rikana mundu no we wararite nja mwaka wa ihumutuku koguo ni wega gukoragwo hindi ciothe iguru ria mahitia ona iko ni twahitanirie na iko ni tuhitanitie na twituhaneire ni tondu wa wisdom ya guthi kuraihu na kana wa guthi kuraihu ni wega gukoragwo hindi ciothe iguru ria mahitia macio tumakinyangage tota guthi rugendo rwa kihiko thengi muno uri akenagia muno ati mundu miaka ithatu mithuku ni ararite nja matiriganagirwo andu aya matiriganagirwo mugenda ungenda kunyenya record tiga cia go save thini wa Microsoft atumia ni
mijiwiji muno memwe no akuririkania mwaka wa kuhika muthenya ucio wa mwerire ndege na mwe miaka 50 yake ino ririkana muthenya no wanjirire kindu kio tondu twakura twega muthenya ya 50 wegathire imekara gara muthemba gake riu tutarapa ati watwirire ati andu aya makora ni mari ori mutweri ati ndakwirwo ati K10 ni ugire Panadol kana headaches kana ile yake hale aturi meda gukora ati hiyo kiambere meda kwirwo Paul no gya komera Paul wabe kuya headaches ni mona atamarugo nona skipping hanini ka scratch ni karugo hero atana idugo ni medete Paul muno ando ito ni ando emotional muno ogya komera Paul no ni ko hono na nywe yo dawa no ithu arumenu gutuga ati ni tumenye ati ari yo ni mutwe kindu kiria giro ni kwirwo ni Paul na headaches no korere hau ucoke munenge na matiga kwira gwikara uguo na wendo pira ndwara kia maundu mara ukagwa te ndu ati ntoto ikwari na ringi duoneti kogo dawa ni thondeka physically ni thondeka emotionally icio cio no guthii ona mona ti dawa ci mahonagia no kwirwo tu mundu tu ona ingi kiri guthikiririo ngoro kahona Tegi boro rĩu ganda jogia ngaro no ndiguka so no ni ragenia muno tondu nyendaga andu ndaikara ngithekana na matu matheke rĩ tucoka pasta umuthi rĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa hĩndĩ ĩyo twakĩarĩria atĩ rĩo gũthura mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire na no magĩthura rĩu no wona mwanake mũrũngarũ kana mũirĩtu mũrũngarũ nĩ moka mũciĩ ũmwe he mũndũ maigana na gwera tũrore tukĩrora ũhoro andũ arĩa me mĩciĩ njiguaga mũndũ andũ makĩhithanio gũtuĩka atĩ mwanake nĩ agatiga ndoo mũirĩtu nĩ agatiga ndoo mũndũ ndĩracoka ranjũria atĩrĩ mũthenya ũngĩ iniki gũtuĩka mwanake nĩ agatiga ndoo oi na mũhiki acoka agathiĩ kwa mwanake kana gwatuĩkĩte nĩ gũtiga tu na meciria atĩ ũratiga ndoo anyu ti kũmũtiga physically anyway hau nĩ tũgũkinyĩrĩra rĩu mũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ relationship thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mwagĩũka hamwe na niĩ ndĩraugaga njikarĩte ũguo ndĩraga relationship no rĩrĩa andũ matahikanĩtie tũtarĩrie relationship thĩinĩ wa family rĩ ikoragwo yũkaga atĩa hĩndĩ mũndũ mendana na mũndũ na merana nĩ mekũhikania he time moyaga makiguithania magathomana no thutha ũcio mahikania thĩinĩ wa matanahikania nĩ wendo na kwa we mwega na mwiki no he kindu kimwe kirabatana thini wa hiko ila twahikania andu mahikania ni marate ngwataniro he mundu wethete kunjira ati mundu makendanaga hindi ya mathina mwana wa mbere okate wendo gathii kuri mwana muthuri akanjira gukorwo ndacugurikira agatigwo matawa-ini na ni mathina maingi muno makireho ni uhoro ucio na mundu gwitikia belief iyo tondu ngwataniro ya kihiko niyo mwathani aroraga ndaroraga ya wanake bandiko megifukuria thaburi 133 mihari ithatu umwake no gatatu ndu wike no kina ni atia ato nyumba mukoreanira muhari wa mucugaga atiriri naguo muci ucio wina wendo na ngwataniro gwithania ucio ku ni ku Ngai athaga kirathimo ti gutuma athaga oguo ni kuri na gitumi yaro kuona ngwataniro na Ngai ni aroraga muno ngwataniro ya kihiko iko nyingi cia gitirathimo ni ka uthere mu ni kaga thayo ni kaga riri kaga kihiko gona ni kinene na githaka no gitire riri tondu gutire ngwataniro uguo ni kuga atiriri ni turabatara tu nyumba ya muthu na mutumia tuko tukiguithaniria maundu ma tureka aikorwo to develop kana tukure no tuiguithanagirie maundu oko ni tukwenda gwaka ni tuge thiini wa mutwe witu mitwe itu yeri ireciria undu umwe twenda gwaka oko twenda kugura ngari turi eri tureciria ngari oko tureciria kugia mwana turi eri ni mwana no tiuge ati mwana uyu ukire by mistake na yendi rakuraga wi wake ndienda mwana ihinda riri tondu andu acio matiriguithanirie maundu macio na nĩ wega hĩndĩ ciothe mũthuri na mũtumia ũrĩa ũranjĩtũrera ũmũthĩ okorwo mũtiguithanagia na mũthuri waku maũndũ mũgĩka nĩ mũrate kĩhiko nĩ mũraima reri-inĩ mũciĩ wothe ũiguithanagio nĩ ũrĩ success mũciĩ wothe ũiguithanagio rĩngĩ rĩ he athuri ana gũkũ icagi-inĩ nĩ ega ciari itũ nĩ ega rĩ he athuri maigaga nĩ maikarĩrwo Lwagweta uguo Jumatatu ati anga wikariro anga gwekwo atia na hindi ya muci ureguithanio andu ingi monaga kai muthuri kareiro no ti wikariro ucio no mugi tondu we ne ara yacina mutumia wake mwira na maidia ne gwetaga
jeni tweke kaundu gaka yo reciria ate uguo niguo kuoya meciria ma mutumia na ma muthuri kwenda kurikia na kuga atiriri uiguithanio thini wa kihiko ri na ngwataniro ri ni kuoya meciria ma mutumia na ma muthuri mareho hamwe mutumia ma muthuri muthuri ma mutumia matukana mambia kuorania tugwika atia ma mutumia mangehota muthuri ndaikareirwo niguo ni andu acio ni maigu muthuri etekira undu ni mwega ore kwendaga no wa mutumia ni kiheo priority kiheo na bembo koguo ucio niguo iguithanio rabatara ni wa muci muno wa mbere tiga ngwatanio ya uriri gwete uguo meciria ona mungithie ho uriri-ini ucio na ni mutungatiri ndi monoku Kristo ni mwathani amen ona mungithie hau hatari kuiguithania bado heo mota kuiganira tondu heo iguithanio gutari koguo spinal cord ya kihiko ni wendo na kuiguithania ngwataniro njega karuma na nigetha muciĩ ugathii na mbere ni wadirikania relationship na gikuyu ni ngwataniro gizo ni bago ni ngwataniro ile ngwataniro iyo Dr. Riu niko kiugaga ni ndarehe muhiki nyumba ri okendika kumutago rizo rutiria ndarehe mwini tu nyumba ri relationship ni athira thini wa psychology ri na thini wa maundu ma wendo ri guthiaga atia ndarehe mundu nyumba relationship yo ifati gukorwo ihana atia warehe mundu nyumba kana mwagitũngana nyumba uguo kurerwo muthuri ndaume kwao nake mutumia ume kwao mutungane pastor no atira hau uria guthia bible-ini na kira ine gutagata waga matũngana kuu iyo ni thabarĩ ya njia thabarĩ njeru ya guikarania mundu utaroĩ mundu uratũngania nake mugima ni hindi mwanjia thabarĩ riu ona mutirathomanĩte ni hindi mukwanjia guthoma ni hindi ukumenya mundu ukani ang'orotaga kana ndang'orota aruta thogithiri aikagia ku ni hindi ukumenya kana ni ahura mba kana ni akinya magego hindi riu ni guthomana kuria serious ni wona kigerio kia guka riu niguo andu manjagia kuingira guthomana mugagithomana no riu otoguo mutungatiri uga wendo niguo koragwo foundation nene ya gutwara kithi nimo maguta ma maundu macio no hindi iyo kihiko gikia mbere ri andu ni maroraga mwena uria mwega muno wa mundu the light side mwena uria muthaka makarora waikara ngari niguo anjagia kuona tundu ona andu matikaga muno gikiri na mweri iri ri wanjia kuonanga mundu uyu change dada na cokia mundu uyu arahinya Colgate mwena uria wa na iguru etikara muno ukajia kuona mweno ucio kina hatikona mahitia tondu wa riri gutiri mundu perfect riu thindi wa mundu ma tuona ma muthemba uyu ukiri ni hiko cio kana cikajia ta cirenda gutho riu niguo tukimera atiriri iria ugathie kuo ri ni ukona maundu utarona ni ukarigwo ka mundu yari uriku ni ukamurora nginya urigwo ni agoka ningia nji kugia mwana ni ukarigwo gishape ni gia cenjia wachi kurigwo atiriri mundu uyu no ndoi koguo ni koragwo ina maundu maingi magiro ni kuharirio tondu ni giacenjia muno wakawa ningi mundu uri ngenda komaga utuku ni ukiraga utuku ale mero silipoka ni silipoka basta como ne okire ugwetoro athiga guthambiriria na ona ni akuri mundu we gwikite muthenya na kuwira-ini kana muci ukamaka muno koguo ni guthimera maundu macio ri ungithi wirigiriire no gukona gucenjia hanini to uria weciragia mundu ni akoragwo eharirie tuga ungiharirie titote hari turia twiragwo aria mendaga ni meragwo hamucibi tito gucuka ati mucibi utohe ni gukorwo ehari koguo ndugutuika very shocked ni kaundu karia ukuona you can deal with na surprises iria ungikora hau ni tuga ni kwanjia kihiko wajia wihari tore uthia training ukajia wira wihari tatita kwak riu andike tumerathie ukiajia wajie mundu uyu uri ureka tondu kuu na ugugure ma surprise na riu pastor tiga ndahota kuga undu mona tade mutori ukari mwaganu ri hekindo twitaga tau ukiari ugithi kwandika wira ta guku ri hekindo gitagwo orientation kandi konio wira uri urutagwo ndurona karekio gutikaga ati mundu tanahikania eko orientation oko ndio kumenya wezi ndio tire orientation yake ko era mundu ahikania ana ko no bathi kumenya twani korera twekaga tara muikia kana utarikania turabatara kwamba gukunura etho menye mundu nikio wahikia uhikia mundu ti mwere ona ti kirio gakora kuhikia mundu ni kira mwenera gukunja na gukunja wa kihiko tije kifiga mundu ucio mentality yake ora twarithie Jumatatu ka turi akioneki kimwe thia thabari imwe mau mangĩ maguthi kumenya niki ndirahikia
ka nä kä kiu kĩngĩ physically nä ngamakora ndaikĩra mũciĩ ũcio namo matingĩgiria kĩhiko gĩthiĩ na mbere kĩrĩgire kĩhiko gĩkue kĩrĩgire kĩhiko gĩkue gĩtũma kĩhiko gĩkue raithi mũno nĩ gĩkorwo tũgũikara nyũmba tũtiraiguithania no mangĩ mothe ndiũĩ kana nĩ ũĩ maũndũ marĩa maingĩ mekagwo maimanaga na ngoro ciiguithanĩtie Amos 3:3 andũ erĩ matingĩthiĩ hamwe matarĩ kĩrĩko thimũ-inya 23 tondũ no twendaga gũtũra tũthiĩ handũ tũkunde maĩ thimũ-inya 23 nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuuga tũngĩmenyerera ngoro ya kĩhiko kũu nĩ ithima cia muoyo ciumaga koguo ngoro ya kĩhiko ĩkĩmenyererwo maũndũ mangĩ mothe tũrekĩra nĩ merehaga na makagĩa cama makagĩra reke tũingĩrie no tũgĩcokeria Dr. Ngoda ũnjĩre atĩrĩrĩ twambe tũcoke na thutha hanini rĩ oĩkorwo ndahota gũka kĩhiko-inĩ ngore ma-surprise mekũu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ataingĩrĩte agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya megiĩ ũrĩa arahika kana ũrĩa arahikĩra atĩ twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ikahana mũndũ wahũrwo na ndoo ya ice boom atĩ no ningĩke twacokereria rĩngĩ mũroreri tũrathiĩ na mbere kũarĩria maũndũ megiĩ mũciĩ maũndũ megiĩ wendo ũrĩa tũkũũrĩmĩra ũrĩa tũgũtigĩrĩra atĩ we na mwendwa waku nĩ mũikarania ũrĩa kwagĩrĩire na ndũrakorwo ũkĩmwĩra ciugo ikũmũturia ngoro no nĩ kiugo gĩkorwo gĩkĩmũthuthĩra gĩtũme wendo ũcio ũgacĩre makĩria twambe twĩke nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coku